Njogu wa Njoroge nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩtiga mafans ake na nginya arũmĩrĩri ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩũria Njogu wa Njoroge kaĩ kũrathiĩ atĩa. Njogu left them with so many questions, magĩtigwo mena ciũria na gũkorwo makĩyumĩria na gũkĩũria Njogu wa Njoroge what is not happening, kaĩ kũrathiĩ atĩa na what does he mean akiuga atĩ anarudi soko. Njogu wa Njoroge akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga si jameni mlisema ni kuoga na kurudi soko, na gũcoka kũrekereria mbica yake atherete mũno, mafans ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makiuga Njogu nĩ athera mũno na what he means by this statement atĩ kuoga na kurudi soko, statement ĩrĩa ĩkĩhũthĩkaga mũno when someone is trying to move on from a relationship na gũkorwo agĩcokereria thoko-inĩ, yani getting back into dating. Na Njogu wa Njoroge nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩrekereria this statement agĩkiuga atĩ mlisema ni kuoga na kurudi soko, ũndũ ũrĩa ũgĩtigĩte mafans ake magĩkĩmũria kana which kuoga is he talking about, nĩ ĩrĩa ya relationship kana nĩ ya gũkorwo agĩcokereria radio-inĩ. Arĩguo mafans ake amwe marakorirwo magĩtaũra this statement yake, amwe magĩkiuga it could be that Njogu nĩ gũcokereria aracokereria radio-inĩ, na angĩ magĩkiuga aca, Njogu could be talking about his relationship status, agĩkiuga atĩ rĩu nĩ aracoka thoko. Na maratigwo magayũkanĩte mũno, arũmĩrĩri ake makĩyumĩria gũkorwo makĩonania their mixed reactions na different interpretations cia statement ĩno ya Njogu wa Njoroge. Amwe ao arĩ nginya fellow Kikuyu celebrities a DJ Covenant makĩyumĩria gũkorwo makĩra Njogu atĩ ujue kuoga lazima ulipe ushuru, ona nginya Wakarede wa Ndeithi akiuga mimi niko side ya makondofia kufinywa na kutupwa we, ona nginya Karanja actor wa Mishini Ndogo akiuga background ya hii picha ni same na ya Kihenjo, I'm not jumping into conclusions. Na nĩma mbica ĩno Njogu arakorirwo akĩrekereria in a background similar to that of Kihenjo, mbica ĩrĩa Kihenjo arakorirwo akĩrekereria agĩkiuga nĩ aracokereria radio-inĩ kũrĩa Moroto FM, background nĩ the same na ya Njogu wa Njoroge. Mafans magĩkiuga Njogu wa Njoroge onake could be hinting on making a comeback to radio, na ona thutha ũcio aracoka gũkorwo akĩrekereria mbica ĩngĩ kana Henry Kissinger wa Moroto FM arakorwo akĩrekereria mbica mena Njogu wa Njoroge agĩkiuga amerudi soko, main broker ni mimi, tuko hapa Githurai side ya nanasi, avocado mnafinya sana Njogu wa Njoroge, kuonania there's a possibility atĩ Njogu ahota gũkorwo agĩcokereria radio-inĩ kũrĩa Moroto FM. No angĩ magĩkiuga Njogu wa Njoroge could be talking about his relationship status, magĩkiuga Njogu wa Njoroge is announcing being single na nĩ aracokereria thoko agĩetha mũndũ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.